Thegi muno twacokeria tirathie na mbere guthenduka kuma guku muciĩ munene wa Kĩyũ TV getwo mwango wa mũndũ thĩinĩ wa studio na mutumia wa bata, mutumia muthaka na mutumia mwĩrutĩri etagwo Margaret Wambui wa Kabetũ, na no aragĩtũhe rũgano rwake tondũ rĩmwe nĩ wega gũthikagĩrĩria rũgano rwa andũ arĩa angĩ nĩguo kamenya atĩ no wĩke kaũndũ o karĩa kanini ũngĩhota, tondũ ũguo nĩguo tũkorwo tũgĩcenjia rũrĩrĩ kana tũgacenjia mũikarĩre, tondũ kaũndũ kau kanini wĩkaga rĩ kĩrathimagĩrwo. Mam rĩu rĩ tuma nĩ twakuma blessing rĩu ũgũgĩtwathie nĩ kũ hĩndĩ rĩu twoka Neema Mercy ĩyo rĩu nĩyo njikarĩte nayo mĩaka mĩingĩ. Neema Mercy ndaima kũrĩa gwa ciana cia ndigwa ici disabled rĩ nĩ nderire Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wa hurũkia, no ndaikara mweri ũmwe rĩ ndĩtoro ngĩrotio ngĩrwo he mũndũ hau haitũ Rwai hau Rwai stage rĩ njikaraga hau rũgongo ngĩrwo hau he mwanake wĩtagwo pastor na he ciana ciũkaga kũngania mũhu, yani mũnyamũ ũyũ wa makara mbuthe wa makara cigathiĩ kũrugana naguo. Rĩu ndarotio ũguo nderwo thiĩ njũrie mwanake ũcio kana harĩ andũ mokaga hau ciana cia ndigwa niĩ ngĩikũrũka ingĩarĩrio nĩ Ngai njiguaga mũthia wakwa akanjĩra nĩkĩ wagĩa na meciria maingĩ ũguo, tondũ ndirenda kũmwĩra nĩ ũrĩa ndĩmũgiaga rĩ akanjĩra njĩra rĩu ndamwĩra rĩ nyitagwo nĩ ũndũ wa kũrĩra ngarĩra nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩetĩkĩra rĩu njĩke ũndũ ũcio rĩu ngarĩra kũrĩra biũ. Haya akĩnjĩra gĩthiĩ ũkamethe ngĩkiuma ngĩthiĩ ngĩkora mwanake ũcio ngĩmwĩra harĩ andũ monganagia mahuti ma makara akĩnjĩra twana tũnini twĩ gĩko mũno na tunganagia tuoyaga mahuti ragari cio wa makara tugathiĩ kũruga ndiũrĩa tũrugaga namo no nĩ ndĩmaheage free. Ngĩmwĩra no ũnjethere akĩnjĩra no gwĩtire agĩthiĩ ngĩinũka kwa Monday ngĩinũka agĩcoka ngĩũka Tuesday ngĩmwĩra matirĩ maroka akĩnjĩra matirĩ maroka ngĩũka Wednesday ngĩkora Thursday rĩ nĩguo mokire makĩrũmagĩre namba ya mutumia mũbaruhia nĩwe maikaraga nake moe namba mahũrire makĩoya namba makĩhũrire nĩ ndatigĩire ũyũ namba akĩnjĩra nĩ makinya na nĩ moka na namba ya mamu wao. Haya ngĩmera nĩ sawa ngĩharũrũka nĩguo ndamakorire ngĩmũria nĩ inyuĩ kwanyu nĩkũ, makĩnjĩra nĩ harĩa Rwai Boys Secondary opposite. Ngĩmwĩra ndiĩ ndakinya na kũu rĩ tũkĩngũre tũindo tũthiĩ nĩ ndagũrire mboga ngĩgũra mũtu bado na ngĩgũra nyanya na kĩrĩa na mboco ngĩharũrũka. Ndaharũrũka rĩ ngĩthiĩ kũu kwao mũciĩ ngĩkora maikaragĩra thĩ mkwarĩ mũgeka ta ũyũ rĩu wĩna gĩko biũ nĩkuo maikaraga matirĩ itĩ na makomagĩra mũgeka ũcio. Niĩ ndahirwo mũtũngi ngĩikarĩra no niĩ ndiahotire kwaria ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ ndona ciana icio tiga kũrĩra ngiraga Ngai nĩ ndĩrenda ũhe hinya ciana ici mwathani ndĩ na irio fridge ndiaga kĩrĩa ngũhota no aya matirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. Nĩ ndaiguire ruo rũingĩ mũno na ngĩrĩra mũno nĩguo ndacokire ngiumagara ngĩkora kinya matirĩ gwa gũkoma kinya itanda matirĩ ngĩũkĩra ngĩthiĩ Huruma rĩu njikaraga Ndondora Rwai ngĩthiĩ Huruma ngĩthiĩ kwa mabundi mathondekaga itanda ngĩthondeka itanda cia cuma cia ngoroba ngĩcoka ngĩthiĩ kũrĩa Ruiru kwa kambuni ngĩgũra mĩkondoro na ngĩgũra macuka hĩndĩ ciarĩ ciana 12 ngĩgũra mĩkondoro na ngĩgũra macuka tondũ ndathondekire tũtandatũ twa ngoroba ngĩkĩmathondekera na ngĩanjĩrĩire rĩu gũthiaga kuo na ciana imwe ngoya ngoka nacio gwakwa ngoka nacio igakoma gwakwa ciakoma gwakwa ta Friday ikainũka kĩrĩa nĩgetha ithiĩ cukuru. Nĩ ndamarĩhagĩra cukuru othe na rĩu thaa ici rĩu nĩ ndamarĩhagĩra primary thaa ici nĩ ciana 45 nĩ ndamarĩhagĩra cukuru tondũ ndiakĩrĩ na hinya cukuru ya primary rĩu ndarĩhaga mwaka mũgima. Mama ũyũ nĩ athiaga akagirio kinya kuoerwo ciana nĩ tondũ ndarĩ ona kĩndũ arakatĩa arakĩruta. Tarekenyũria tirĩrĩ ciakũrire tha kuma citorofu igakinya harĩ kinya ta 45 rĩu kuma ta 45 rĩ o mũndũ aigua kũndũ kũna nĩ kwĩna kĩrĩa rĩ makarehe mwana agĩtwara gũtete na gũkũ Kayole ciana citetwo igĩrĩ cia mahatha na rĩu nĩ nene na kamwe he mũndũ woire. Haya
hekage orori juice ta mieri 3 ndirarehirwo ni thigari cia rwai kara mundu anyuire akiririo agikoma barabara ona kethimu-ini kahinju muno anga mundu ahija ni magia mukiha na thutha kana ka mwaka na nuthu na gathungi karora meri no udorire kundu kungi haya riu kau ndirareherwo turatwara thibitari turatwara muci Kibaki alafu riu turaheo dawa ya na turaheo gicuru kingi tumurugagire na riu ni mwana mwega muno riu tuthiaga uguo makiambatagira riu thaisi ni 45 na thaisi ni kuri mararikirie secondary na riu acio marikitie secondary ndire sponsor no mwe ne omugwa watha kuri ungeigwa tha oke ajire atiriri ni ndakurehe na kuri o atumia moka makajira ni tukugura mututu tware ni tugwikona no majurie kiuria no he mundu mwe wokire na mundu ucio ni anihuthire muno na akoragwo kayori na undu ucio ni unduraga muno okire pastor ekirite nyamu ya niona yellow igacoke kikioroma bring goko na mufuto na yellow ena ngari akijira ndauka kuri we ndatumwo kunene kuri andu matumagwo muno kuri ni ati ciana cia ndigwa ni marenda kuthi guciteithia agiuka akijira ndenda guthi guteithia ciana ciaku mai na mutumia wake kimwira ni sawa mundu koya kirathimo ndukimugiria akagire kirathimo kimwira ni tugithia giria kigura kamutu kamucere nuthu na kamutu nuthu na kamutu kagima tugikuruka ku twaikuruka ri niguo ekinyire akinya ona ciana ri akiuga migategirwo ona kurugo cai dia raicirio ri ndaga ndacukire kuria raici thutha-ini gukirugo cai muingi muno kwa rugo cai ri akiambiria migate kigwo metha-ini akimiga akioya cai akiambiria gwikira ciana agithia giciheage riu ni erire uyu amurora uyu amoyagire video amoyagire agithi hen mujakite cia boys na riu kwa girls agithi kwa girls kinya room ciaho agithie ko guothe agithiuruka akioyaga video agicoka kijira niki mama utari ngimwira mikondo ria ndagurite ri nitamithiru mirigiti nitamithiru koguo ri ningienda mirigiti akijira uraga ku ngimwira nguraga ruiru kwa kabuni ya ruiru akijira gathie kwa muthenya umwe uhurire thimu muthenya muna uhurire thimu wahurira thimu ri ni ngugura mirigiti 20 tukiona na muthuri wakwa tugithie ruiru kikimuhukite agura mirigiti ndamwirite bei akigicagura ngimuhurira thimu akioya akimitinia na hindio ni njagurite mirigiti na ngatwara kaunta-ini na riu uria ukikiria na ni njukite na ngari na muthuri wakwa ngigiuka ngihura ndawa-ini riu ngikikuruka thi ngikira muthe wakwa akijira ni areka kuoya thimu akijira wegwira maita maingi utigage gutindanagira na andu aria matetito mundu ucio okite gwetha uria gwetha mbeca na ciana icio mitugo wekire ri ni agwetha mbeca na ciana icio na ndaigatiriri kugutikoka mundu ungi akioya nyamu icio akiambata rugongo akiriha mirigiti tugithie ku tugitwara mirigiti ndianamuona tu hauri tu ni kwenda ujira tiriri guka ne guteithia ko handu harakinye thogora tukaga ati andu aria ingi mena children's home mashiga kutago thukuma na riu ningi no atuhe kaundu kangi ka mundu uroka arenda rugo thukuma ningi na ciana icio ugereria muingi atia na ndora maratwirorera higi kwenda kuhuthira ciana icio cina mawathe kana ciana cia ndigwa witongie nacio ingira muingi atiriri suari kono no mumenye kiugo kia Ngai uria kiugite atiriri ati ikara hitho-ini niene ni ngoka gukwambararia na ndigoka gukwambararia ni undu wa kwigocithia kuri andu ndigoka gukwambararia ni undu wa uria urenda kwionania ikara hitho-ini tariu ni ndaikarire jikarite hitho-ini miaka 13 itari ndamenyeka ona ni kureho ndareho ni mwanake ucio wa ndehe itari ndamenyeka kana ni ndeithanagia kana ni njikaga atia no nie ni nyonaga TV na nie kinya guka guku ni guthaithwo ndathaithwo njuki ni nguregete ngamera nie njikaga undu na thakame yakwa na ngoro yakwa tondu ndiendete kindu guonia andu ati ni ndireka maundu no ingira mundu atiriri
we wina ciana cia ndigwa ndaguthaitha ndukende guthondeka biashara na ciana cia ndigwa kana kionje kana mundu o wothe uthirite ni tondu riria uguthondeka ciana icio ndui ciaku igakorwo ihana atia ndui ruciaro rwaku turiragira njiarwa citu ndui njiarwa ciaku igakorwo ihana atia koguo riria ruciaro rwaku wakorwo we ni weyoha guikara na ciana cia ndigwa tiga guthiaga kuthi kuyanika ati ndeithia ngaki anga ni gwatumaga kinya na guku murimo uthi ureherwo sponsor tujikarite na ciana icio ciakwa miaka pamoja na blessing na nini miaka 13 na ndiri ndahoya uteithio wa mundu na nini ndirakanaga muno ngiona TV-ini ngoria ati kama tangithie morerie thank you muno Ikuyu TV ni kunjita ni tondu ni ndiroragia Ngai njiri andu kono njitwo handu ndimere atiriri ati kiria urathathima guku thi ona iguru ni kirathime tondu warathima ciana icio kinya iguru wi murathime na nduri hindi ukagia ndiru cia mitino koguo ri uri uretha biashara na ciana cia ndigwa uri uretha biashara na cionje amenye ni murume na ndari kindu tiga uka guthukuma na ciana na ona ndie haha ni njuke guteithio aca ndi haha kwira andu wirutire kuheane na tiga kwenda kumenyeka tondu wamenyeka ni warihwo gukuthi nduri kindu kariho iguru gutire kindu he andu angi meda guteithia no mundu eriri igikondera guteithia ciana ta iciri mundu apagiriria ku ni tani ndikiuga kuria nya tondu no igwa ni thia gukora kundu guthiru kundu ni gutwarwo ndwaragwo ni Ngai ni riu ri kwambiriria ndingimenya no ni thiaga ndwaragwo ni Ngai kundu kunathie ni kurenda uteithio na ndathi ga stick ku na ngakorwo ngiambiriria na andu acio umuthi uyu ciana iria riu kuma riria ndacianjiririe ici cia Neema Masi ni irarikirie cukuru mwaka ucio rathirire na ndina ciana ithatu itahotete kurihira cukuru yani secondary ni ndihikitie no ithatu umwe ni ndiatwarire college haha kiria itagwo tauni ino ya tiamiririkana wega no ni ndina kiria hari na eri matatu matire handu marathi na marikitie cukuru na ndina ngimarikie cukuru mwaka ucio ungi na etagwo Karo na akihika na riria hikire agithumburo ni muthuri wake agicokia mwana kuria riu ni enderaga mwana itoe nyina kuria Kara mwana itoe nyina kuria ri kamuri atekeje ta njira thiri celesi thini wa children's home ne kaida kaigana seguna gwikara kana sikinya ni miaka ginya sikinya miaka igana ni gwifati gukorwo thini wa children's home riu ni hau ndiui tondu ni hau ndiui tondu aria ndina riu ni ndo mararikirie cukuru koguo ndienda na tondu ndire iyo fairo ya seria sirikali ina kusema hivi riu ni hau ndiui we no guteithia ni no guteithia ndeithagia ndiui aca Regi muno mama ndenda otwikirio ringi atugicokereria ri hakwe hakinyete ati riu taru harambe cia kanitha iratwikire hihi ni twikite maundu mangi ni gutira thiri kana no tucoke ha guteithagia okone makanitha tukirateithia niguo ringi ni ndu wa kura 22 kana ni ndu wa kaundu mundu arenda guteithia tu tondu Ngai ni akohotithitie na ningi wina undu cio guteithia hau naho tubatie guthia ati ndenda twacokereria tutegerie Mirori Katombe tuikirie turathi na mbere gutheruka kuma ku muciĩ munene wa Ikuyu TV geto mugomo kuna thiini wa studio na mama Margaret Wambui wa Kabitu tuthi na mbere kwareria maundu megie guteithia tondu igua guteithia ri ti tondu wina kindu kana wina indo nyingi teithia kumaga ngoro thĩinĩ anyway Katombe tuikirie turehe mbiri makana igire tucoka tucokerie thwa kairi gatari coho